Kwĩ hĩndĩ thaburia iciko na cuma ingĩ ngũrũ itahurũkaga matũũra-inĩ nĩ kũiywo nĩ andũ arĩa maciendagia kũrĩ agũri a cuma ngũrũ. Barabara-inĩ ya Outer Ring gũthiĩ Donholm, cuma cia gũtira mahiga marĩa manyitagĩrĩra barabara ya igũrũ nĩ cirĩkĩtie gũkonorwo. Aikari arĩa matanenda kuoneka kamera-inĩ makiuga icokaga kwendio imwe cia nduka cia kũgũra cuma ngũrũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Bishota ĩno noyo ĩroneka mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, maya mothe makĩonania nyota ya tũrĩa nĩme ya kũhũnia mĩhuko na thũgũrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa warurumũrire marakara ma President Uhuru Kenyatta thutha wa ndume ĩrĩa yatũngire bũrũri nuthu thutha wa kũiywo gwa cuma cia gũtira thitima. And as of today, we will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines. Arĩa matigĩirwo thũgũrĩ ĩno rĩu nĩ endia cuma njerũ makiuga meciragia kahũa kao nĩ keruha, no warĩ mũĩro wa ngoromu. Kwa ihinda rĩrĩ thogora wa cuma wongererekete maita meerĩ ma hau kabere, tondũ ũngĩrũthĩria cuma ta D10 previously mbere ya ban irokaga 680 to 710 tukiendia na wholesale na retail. Rĩu thaa ici thiĩte ciringi 900 nginya 950. Chuma imeshoot sababu ile chuma tulikuwa tunanunua 400 saa hii iko kwa 800 na kitu. Ile ilikuwa 600 iko 1000. Hii ni ile stand ya gas. Sasa kama hii customer alikuwa anakuja, tunasaidiana akili, tunarekodi kwa scrap kidogo kidogo. Kitambo hii ilikuwa inachukua kitu kama 6000 7000, lakini for now is around 15-16,000. Kuni ndo wa fluctuation ino ya bei ni kugite na mathina maingi, tondu cuma ndire hindi ya huthirwo ukaga kuhuthira thimiti, no nginya uhuthire CCL. Ndukiaga kuhuthira cuma wa kuhuthira binding wire, no nginya itorane nigetha ci reinforce. Tukiaga kwendia cuma kana gutari cuma, effect no iracoka kuri andu a thimiti, kuri andu arĩa mendagia binding wire na mauta mau. Nduka-inĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ya Kĩnaite barabara-inĩ ya Kagundo mũciĩ mũnene wa Nairobi turatũngwo nĩ kuburi na aruti wĩra erĩ arĩa matigĩtwo gũkũ amu gũtirĩ thũgũrĩ irathiĩ na mbere. Ndĩna ciana 4 ndĩrathomithia, tũrerwo tarĩu ithuĩ tũtigĩtwo tũrĩ erĩ na tũrerwo next month tũtigũkorwo twĩ wĩra. Gĩcagi nakuo nĩ gwathũkire, kwanza niĩ wa mbere ona ndirĩ gĩcagi. Rĩu aikara haha uikare ha mwene tu akuone na arwara ikugeteithio ria uteithia no ndangihota onake. Ni twehoera piu twenyihitie tuturetie maru twamwenyihirie atuiguire tha tucokerie wira wa scrap totina gwa guthi. Atongoria ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ marauga thĩinĩ wa thikũ 35 hĩtũku rũhonge rũrũ nĩ rũthiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca na makiri ma andũ magate mawĩra. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ kũrĩ andũ oru no ti ingĩ, is less than 10% he milioni ici 5, koguo tũraria ũhoro wa andũ matangĩkinya 50. Na wĩra ũyũ kũrĩ ũguo ũkoragwo tũroria president ageria tũhingũrĩre, tũtirarega kũbuata guideline icio mararia ũhoro wacio. Guideline nĩ tũkũbuata na ũrĩa wothe tũkwĩrwo nĩguo tũgwĩka, no for now meanwhile tũrĩ haru. There are those who are, asking the head of state to rescind that decision of banning scrap metal, that they will be able to self-regulate themselves. If they were really serious, they didn't have to wait for the head of state to make that ban. They should have done that long time ago. Ndĩna mathirikari ya Kenya ndĩngĩremwo kũndiri na mĩkora, kũngĩkorwo nĩ mahũraga Al-Shabaab, ona acio marathiĩ kuga atĩ nĩ kũhũra ikĩngĩ cia thitima kũruta cuma-rĩ, ti kũrema mangĩrema. Atuhingũrĩre thirikari ĩige intelligence, ona okorwo no iwanja-inĩ hakorwo hena borithi, cuma ikĩingĩra nĩ ironeka nĩ irĩkũ iraingĩra, tondũ rĩu niĩ ta rĩu gũkũ ndutĩte wĩra rĩu ndĩna mĩaka 13 kambuni-inĩ ĩno, niĩ ndirĩ ndona gacuma ga Kenya Power kaingĩrĩte gũkũ. O rĩrĩ thirikari ĩrũmĩte Kennedy kũregeria itua rĩayo rĩa kũnina thũgũrĩ ya cuma ngũrũ, kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũtigĩtwo nduma-inĩ, nĩrĩ kĩhonia gĩkoneka na thũgũrĩ ĩno ĩcokererie thutha wa kũgathĩkwo kwa mawatho ma kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ĩno. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũũru ũruga gĩtheri gĩkara na thaburia
mboco cigatigwo thaburia saidi arua iria rita 5 thikũ ici ndugaga rita 3 koguo Uhuru uri o haria ringikuria uregerie murugamo uyu tafadhali ona ko ni gwikira mawatho maria gwikira wikire mawatho no uregerie undu mekuona gya kuria ni ahutu andu aya kwaria ma no ni tukeretie riu guthomithia andu aitu ati ona kangiuka ni uri menyaga ona ko ni kararastite karaikitio handu karasti ni uri kamenyaga ni na kuria kaumite turithiaga na mbere kumuneana uri uratuthukiria wira na ni tuiguithanirie twi kiama gya scrap metal dealers ati uhoro ucio tukugurona na njira yothe. Tafadhali President Uhuru Muigai Kenyatta hari urigwo ni tha cia mwathani otoguo tuigirwo ni tha cia Ngai tugiuka guthura ona ithuo tuiguire tha twimbe unjethi to ni tuhinyirirekeire biu imaji mundu ari na njuire uraramaga njuire ya ngirigire tha icio nginya okenja. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi gitagwo Jenga Waboi.